Thengia ya nditi ya kĩmbeca ĩrĩa ĩgũmĩire thukuru nyingĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩtĩtĩrithĩtie atĩ nĩ mũgarũ na watho arũgamĩrĩri a mathukuru kuongerera marĩhi ma bithi. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte kwa ihinda rĩrĩ aciari matibatie kuongerera ona ndururu harĩ marĩhi marĩa Ministry ya Gĩthomo ĩheanĩte. So we don't want to overstretch the parents to pay more, because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and pay for the operation costs, actually even you find this appearance remaining. Machogu augĩte nĩguo gũthũrima marĩhi marĩa magathĩkĩtwo kwa ihinda rĩrĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩrabatara kũmba kamĩtĩ ya mwanya hamwe na gũthikĩrĩria woni wa anyiti itemi sector-inĩ ĩno. We will be able to come up with another task force, which again there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future and at an appropriate time, and as of now the school fees remains the way it is. Arũgamĩrĩri a mathukuru makoretwo makĩendekithia gũthũrimwo kwa marĩhi maya kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ona kũhanũra ũguo kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary gĩkiuga gĩtirĩ na ũhoti o wothe wa kuongerera marĩhi maya o tiga kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ene akajuga mationgagĩrĩra fees na matinya kuongerera fees. Kĩrĩa mekaga metaga aciari na mageta board of management makamera mathabu maitũ maikarĩte ũũ rĩu kuo no tũhingire thukuru kana muge ũrĩa mũrenda, magagĩta aciari magakĩarĩrio makora tũkũhota kũruta kuongerera mbeca cigana ũna nĩguo cukuru ĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo macukuru makoretwo magĩka. Mateta maya maumanĩte na ũnyihu wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo iria ikoretwo ikĩgaĩrwo mathukuru. Kwa ihinda rĩrĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga ĩgaĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa mbeca iria ibatie gũkinyĩra mathukuru tamu ya mbere. We have given over 25%, and progressively in the coming month we should be able to give more. Machogu oho ni arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia andũ arĩ hamwe na aciari arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte iria itanandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, akiuga mĩtaratara ya kĩwatho no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo. That particular behavior we cannot allow it in this country because it amounts to a criminal activity, and I'm asking the security personnel to move in quickly because we have to respect our teachers. Machogu ekwaragia ũũ hĩndĩ ya kũheana scholarships kũrĩ arutwo 1,000 rungu rwa bengi ya KCB, akiuga gũkinyĩria rĩu makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa arutwo nĩ mamũkĩrĩtwo thukuru-inĩ. Ona kũhanũra ũguo akĩũria ikundi ingĩ gũteithĩrĩria arutwo arĩa maremereirwo kũingĩra thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.